nda wa Bishop Avili na Togolia ya twina muthenya wa muthi aria matogoria iguru wondu yukite ni kwenda kuoya ihinda riri kurehe ndumiriri itu ya macakaya ni tondu ni turaigwa ni tutigitwo ni muciari hamwe na gukorwo Bishop Dr. JJ ni murata witu muno ta family ni tuoka na mutumia wakwa Reverend Dan no atuere guoko tuma hado kanitha kuri ya githuguri na twaigwa no turemone gukinya nginya muci twagiuka tugikite nginya guku gweya ndagika imwe kana ndagika igiri iria ndaheo ni Bishop jarie o kiugo kinini gĩa kũmĩrĩria ngoro citũ na mũngĩthikĩria no thome kiugo kana mũndũ ũmwe ta Karamba nĩ kĩugo kiuga athome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhari ga 14 ya Thaburi 35 na kamũhari ga 14 nĩ kiugo kĩritũ mũno kĩandĩkĩkĩte harĩa no nĩ wega gũgĩthoma ihinda-inĩ ta rĩrĩ na no ngũcoka ndĩmũrie kana no agũgĩtũthomera ithoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere na mũrango wa 5 kamũhari ga 16 Athesalonike wa mbere mũrango wa 5 haya ithoma ritũ rĩa mbere na ibuku rĩa Thaburi 35 mũhari wa 14 tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina no niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ o nĩ gũkena makenire na makĩndigicĩria nĩguo manyũrũrie andũ itoĩ na kũrĩa moimĩte magĩthekerera mategũtigithĩria kamũhari ga 14 tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina asante Ngai arathime kiugo gĩake angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo naruo thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩbataire kuoywo na ũritũ mũno nĩ rĩrĩa tũgũkora mũndũ nĩ aracakaĩra gĩkuũ kĩa nyina gũtirĩ handũ Bible ĩnyitĩte wega ĩkauga mũndũ agĩcakaĩra ithe na ndikwenda gũkĩhũthia maithe maitũ kana kũicaũ no kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi akinyire handũ akiuga onokorwo andũ nĩ manyingĩrĩire na makahũra na makanjaria mĩario ĩtiganĩte ĩndĩ nĩ kũigua ngĩthiĩrĩra ndĩrathiĩrĩra ta mũndũ ũracakaĩra nyina tondũ nĩ hakoragwo ruo rwa nyina wa mũndũ rĩrĩa eherete thĩinĩ wake noguo angĩkorwo he mũndũ tũkũbatara kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ na noguo twagĩũka hihi tũkĩaragia na mũtumia wako nĩ JJ Dr. JJ nĩ tũkũbatara kũhoera Bishop witũ na njĩra nene mũno rĩmwe tuonagwo ta tũrĩ hinya tondũ nĩ twetwo Bishop kana nĩ tondũ nĩ twahota kũrora kanitha no mũndũ agĩcakaĩra nyina ndakoragwo na hinya mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ũritũ mũno wako ona no ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na kũrĩ mahinda makoragwo marĩ ta manaĩ marĩa tugaga devil's opportune time ngoma arĩ matu-inĩ na nĩ oĩ tũmaũndũ nĩ arĩ tũmaũgĩ twa mĩthemba wara tiũgĩ nĩ arĩ wara wa mĩthemba na kũrĩ hingo ĩrĩa aringaga andũ rĩrĩa marĩ thĩ mũno
thĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. No ngĩũria atumia no makwĩre rĩrĩa marĩ thĩ mũno nĩ rĩrĩa hihi mũtumia araheo mwana kũndũ gwĩtagwo maternity ward. Ũigua nĩ akoragwo arĩ mũndũ wĩ thĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na akiuga nĩ hingo ya ruo rwake rũnene mũno, hingo ĩyo aragĩa mwana. Na hingo ĩyo atumia aingĩ nĩ magũthagwo nĩ ngoma, na nĩkĩo ũiguaga ta rĩu twanathiĩ kũndũ na kũhoera tũkaigua mũtumia ũyũ agĩire na wathe akĩgĩa mwana. Kuma hau meciria matirĩ macoka raithi. Mũtumia ũyũ agĩire na wathe nĩ tondũ wa hingo ĩrĩa athiĩte kũgĩa mwana nĩ kwagĩire na kahitirabu ka mwĩrĩ kanini, tondũ ngomanio rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ mũno, ihinda rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ rĩngĩ nĩ rĩrĩ ihinda rĩa nyina wa mũndũ kuma gũkũ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno. Ona angĩkorwo matiraikaranĩtie nake, tiga hihi ta rĩu bishop witũ tũkĩrĩ na ũmenyo mũnene atĩ nĩ maraikarire na mami wao arĩ mũrwaru ihinda inene mũno ona atekwĩigua. Ũguo harĩ na ihinda tũkũbatara ithuĩ ta andũ a Ngai, ithuĩ tũkire gũcakaya kũgĩa na ihinda rĩaku o mũthenya ona wokĩra kauga Mwathani nĩ twakũhoya nyitĩrĩra ndungata yaku Bishop JJ, mũnyitĩrĩre meciria make, nyitĩrĩra mũtũrĩre wake. Hingo ĩyo nĩrĩo mũndũ anyuaga ndawa cia gũkoma tondũ toro ndũkaga. Hingo ĩyo nĩrĩo mũndũ aiguaga thĩ mũno. Nĩkĩo Daudi arakinya handũ akauga ngũcakaĩra mũndũ wakwa o torĩa ndĩngĩcakaĩra, torĩa ngũcakaĩra ingĩcakaĩra kana mũndũ mũrũme agĩcakaĩra nyina wa mũndũ kwĩhuta nĩ ũndũ mũritũ mũno, ti kaũndũ ga kawaida ona hanini, nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno. Noguo nĩ tũkũbatara kũhoera ndungata ya Ngai na njĩra nene mũno o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Thaa ici no twage kũguoya mũno, nĩ mũndũ tuhete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ mũndũ tuhete gĩtĩo mũno JJ, mĩaka mĩingĩ atũhunjĩirie mĩaka mĩingĩ, abumbũkĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No twage thaa ici kũmũiga hau igũrũ mũno tafadhali. Ingĩenda tuoe ihinda rĩa kũmũhoera na kũigua atĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ gũtigwo ĩtigĩtwo nĩ nyina, na nĩ ũndũ mũritũ angĩkorwo Bibilia nĩrauga atĩ ngũcakaya na ruo ta mũndũ ũracakaĩra nyina, ta mũndũ ũgũcakaĩra nyina. Noguo nĩ ũndũ mũritũ mũno. Noguo nĩ ngũria na gĩtĩo tũkũgĩa ihinda rĩa kũhoera ndungata ya Ngai. No mbere ya ũguo rĩ, reke tũigue kiugo kĩngĩ kĩa ndagĩka ĩmwe harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Harĩ o maũndũ macio matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible. Nĩ nyendete Bible mũno gũthoma yothe rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ, na ngenda kũmĩiga kĩongo mũno na meciria-inĩ na ngoro-inĩ. No kũrĩ hingo kũrĩ kamũhari kana nditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ kau gũkĩra karĩa gakwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Gagĩcunjĩ gĩa ikũmi no gakorwo gĩgake, no gaka kana nditũhĩra mũno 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 atĩ kenagai hingo ciothe. Gĩthae ndiĩka no tũtaũrĩre nĩ nginya nĩ narĩ hingo ciothe, na nĩrĩo bathiĩ kũrakara atĩ kenagai hingo ciothe. Ta rĩu no hote kwarĩria ndungata ya Ngai Dr. JJ ndĩmwĩre Bishop kiugo kĩrauga kena, kiugo kĩrauga ũkene. Ohe kiugo kĩa na nditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩkĩ, na nĩ kwenda kũmũhe karũgano. Mũrata wa JJ nĩ ndungata ya Ngai na no hinya atũra nĩ andũ amwe arĩa atungatĩri ndũgamĩrĩire gũkũ Nairobi. Agĩkwĩrwo nĩ mũtumia wake, nĩ ngĩkũrĩra mũnene wakwa ngĩmwĩra ngaigua mũtungatĩri nĩ akwĩrwo nĩ mũtumia, reke ndeng'ere kwarĩ rũciinĩ rwa tene mũno. Niĩ ngĩteng'era ihenya itheri ngĩthiĩ ha ngĩkora mũtumia ona matimweheretie arĩ gĩtĩ-inĩ, na tondũ ngĩkoragwo ngĩrĩ o ndĩ arĩ ngĩhutia ngĩigua nĩ mũhiũ anga nĩ ngũhoera, ngĩgeria kũhoera maita merĩ ona hatirĩ ũrĩa maroka. Ngĩra mũndũ wa Ngai rĩu gũgũthiĩ atĩ andũ makĩanjia gũka, nĩ rũciinĩ rwa tene, andũ makĩanjia gũka makĩihũra. Mũnene nake agĩgĩũka mũnene witũ agĩkĩnjũria nĩ mũgerie kũmũriũkia, ngiuga ĩ no hatineka atĩ ihoya rĩu rĩtinetĩkĩrĩka matu-inĩ.
ngikirwo ni ogwetha kiugo gia kumireria andu ayo othe maihurite guku ngigwa ndaigurwo ni guthithina ngigwa ndaigwa heho ngigwa weka murimu ngigwa tabdarwa ndaigwa gwira andu atia mundu ona ndari araturwo sharia haha gwira andu atia gumaiguithia atia ati ngai ari okuo riu ngikirwo guo ndinikiire ngigwa roho wa ngai ajariria thiini wa ibuku ria 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 gitagera ho ndicirĩtie nĩ kiugo kĩega gĩgũkomfort andũ ngĩkora atĩ kenaga hingo ciothe nginya rĩrĩa kĩimba kĩa mũtumia wa ndungata yake gĩkomete haha kenaga hingo ciothe ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno na nginya ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩu nĩ kĩritũhagĩra mũno kenaga hingo ciothe na nĩgetha tũhote kũgĩa na hinya wa kwarahuka no nginya thĩinĩ wa ngoro yaku wetegere kiugo gĩkĩ gĩkũkĩminister gĩkwarĩrie gĩa kerĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau hoyagai mũtegũtigithĩria nĩkĩo ndauga okorwo he ndungata tũkwenda kũrũgamĩrĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata yakwa no aremwo nĩ kiugo no aremwo nĩ kamũhari kau atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria tondũ ta rĩu ndũngiuga atĩ cuari atĩ tũthiĩ nĩ tũgũkĩona na ndungata ya Ngai karwo mĩthenya ũrĩa ĩrathiĩ tũmũhoithie ithaa igĩrĩ atĩ nĩ tũtuire imaru twĩke intercessory ya ithaa igĩrĩ no harene mũndũ wa Ngai ona no age ciugo kũrĩ maũndũ makinyagĩrĩra ta maya mũndũ wa Ngai ona no age ciugo nginya cia kuga no ta kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũhoyage kĩ tũtegũtigithĩria ithuĩ twĩna hinya nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoera mũndũ ũcio tũtegũtigithĩria na mumenye ndungata ya Ngai mwenda mundu kwanza kwambarara hau akinyite andu othe nginya extended family maitho mothe matwaragwo harĩ Ngai ici makoragwo harĩ ndungata ĩyo ona kaundu kanini kangĩrema maitho mothe makoragwo harĩ ũcio wambararĩtio kinyĩtio hau rĩ arauga atĩa ng'ania nĩ ũrĩtio ũhoro ũcio arauga atĩa no ithuĩ rĩu twĩna ũmenyo ũcio nĩ ithuĩ twagĩrĩire narĩ kuna ini tũhoe tũtegũtigithĩria nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai tondũ rĩu rĩ mũkũrũ witũ nĩ gũthiĩ agĩthiĩte na ndecoka ithuĩ nĩguo tũkamũkora no ndungata ya Ngai ĩkuo nĩgetha yonekane ĩna hinya ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoyaga tũtegũtigithĩria ĩkau kangĩ karauga atĩa mũcokagie na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kĩgoyo kĩngĩkauga tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu andĩrĩkage atĩa na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe nginya ũyũ wakũra ndungata ya Ngai mũritũ nginya ũyũ ndungata ya Ngai ĩtwaranĩte naguo nginya ũyũ wa gũcakaĩra mami tũcokagĩrie Ngai ngatho hingo ciothe tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu ũngĩgakorwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ njĩra ya kũhotana nĩ maũndũ macio matatũ kũhoya ũtegũtigithĩria gũcokia ngatho na gũkena no kwage kuoneka ũthiũ-inĩ ona kũhinyara kwa mwĩrĩ nĩ wa kũhinyara no kiugo kĩa Ngai kiugĩte ngoro citũ ciĩtigĩre kũhingũka igũrũ wa gĩkĩ no rĩu rĩ ithuĩ twĩna ihinda rĩa gwĩka atĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Jehova Ngai arahete kĩ aratũhete mami gũkorwo twĩna mĩaka ĩrĩa aratũhe kũrĩ angĩ matonire manyina na no korwo me haha kũrĩ angĩ matonire aciari ao na no korwo me haha kaũndũ gaka nĩ gakoragwo gĩ karitũ ũhoro wa aciari gũtigana na maũndũ ta macio niĩ nĩ ndatigirwo nĩ baba akĩurũka mĩaka ĩigana ũna mĩthiru na ndauga ndeciragia ndĩna hinya mũno kwanza ndĩna gũkũ ndauga ndĩna hinya mũno ona twathi moja rĩngĩ niĩ ndamũhoire ona ndona kwanza ndona komete ndaigua ta ngũmũgeithia ndona ndamwĩrwo ngona ta ingĩmũgeithia ngona ta tatathiĩte ngaigua ndĩna hinya no kũrĩ handũ hakinyire ngĩambia kuona marundurundu ngĩambia kuona ndirona biũ ngĩambia kũigua nĩ ndĩrenda gũkaĩrĩria na no niĩ ngwĩciragia ndĩna hinya no warĩ na hinya igũrũ rĩakwa tiga ndungata iria ciandigicĩirie hau nĩyo ciaugire mũndũ wa Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wa ihinda-inĩ rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wa mũndũ ũyũ wa Ngai na ingĩenda kũmũria na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na budget ĩrĩa ĩkĩtwo rĩu nĩho ngũrĩkia naho ndagĩka ciakwa ithano icio nĩ njũĩ kwĩ budget ĩrĩa ĩkĩtwo ingĩmũthaitha mũtigacaboti tu mũthenya wa mathiko
no rora ira thabarĩ karĩa ndungata ĩno ya Ngai yumĩte to mahinda maingĩ nĩ twaranĩirie na thimũ na ngamũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai mami arĩ karuo karĩa andũ amagereire ona karuo gake kanitha wa priesthood to ndungata ya Ngai ika tũrona thabarĩ karĩa agereire nĩgetha rĩrĩ tũgĩcoka mũhuko rĩ kana mũndũ agĩcoka mũhuko rĩ ũgataraga atĩrĩrĩ reke nyanjie nake mweri wa gatandatũ na kũrĩa reke nyanjie nake thabarĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩthiĩrĩire mwaka mũgima reke njoke na hau rĩu nĩ mwaka mũgima na mĩeri 7 kana mĩeri 6 reke njoke na hau nĩgetha njoke na nditi njega njoke nake itekũrora tu atĩ nĩ mũthenya wa kerĩ ũrĩa tũharĩrĩirie aca igũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime Loyo kĩgĩtonya ngoro-inĩ ya o ũmwe witũ tũtikae kugaga atĩ nĩ njamba yes no thĩinĩ wake nĩ arabatara Ngai witũ amũrutĩre wĩra toguo twĩrwo gũtigwo nĩ mũciari especially wa mũtumia nĩ ũndũ ũmwe ĩrikaine na mũno na mũthuri ũcio na ciũria nyingĩ Ngai arotũteithia nĩ ndawa ya Ngai arotũteithia thengio mũno warũĩ Rũcerere na arĩa othe mũretĩkĩra gũka gũikara na ithuĩ angĩ taya matirakoma nĩ wendo mũnene wĩ ũkĩgaragara nĩ toro gũikaria mũthuri ũcio hau agerie narĩ kuonaga toro nĩ wĩra mũnene tũthiĩ na mbere na kũrũgama nake na bamĩrĩ yake na Ngai aromũrathima rĩu Mr. Chairman karibu sana. Thank you, tumpigie Bishop makofi. Tushoke tuhurire Bishop Wanderi egwitikira gũka kũnyitana na igũrũ wega. Tushoke tuwe moko merĩ na igũrũ ũguo tuhurire Jesũ wega na tugererie. Asante sana, tunakushukuru Yesu kwa neema na fadhili zako. Twambagĩrĩria ũguo twambia na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka nĩ maitũ wa Bishop na o ũndũ kũrĩ ũrĩa gwĩkagwo ũngĩthiĩ kwa andũ arege na nĩ makuĩrĩirwo nĩ mũndũ wao no nginya moke na tũkũbia tũrĩa twao na mahũre nyĩmbo cia Buffalo Soldier ona kĩndukuru kĩahotekaga ũigue gĩkĩnunga na hau thutha tondũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo na wa story tũu rĩu ningĩ ũngĩthiĩ kwa andũ a mũthemba ũngĩ nĩ ũkoraga nĩ kweyonania nakuo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Jesũ Kristo twambagĩrĩria gũtĩa kiugo kĩa Ngai tũgathathaiya tũkaworship tũkambararia Ngai na hatirĩ hĩndĩ tũkinyaga tũkaboeka tũgĩtĩa Ngai na ndũkanone gũgĩtĩo Ngai wambĩrĩrie kũhana ta ũrenda kwĩnyitanĩria ũguo tondũ kũrĩa ũkire ũguo nĩguo gwĩkagwo na tũkĩte kũrĩa gwĩkagwo ũguo ona kũrĩa gũkuĩte mwana siasa nĩ kwaragio siasa tarĩu nĩ nguonaga gũkĩario kũrĩa siasa Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ na angĩaria ndeto icio mwana siasa supafu twendete mũno akinya Senator Medhu na acoka eceta harĩa thutha na rĩu na gĩtĩo kĩnene Ndero ngurehe haha nĩ karangu haho ũkĩra mheshimiwa ũkĩra Senator Medhu wapi makofi yake tunakupenda sana na tunakuheshimu na gũkorwo ũhikĩtie mũkũrinũ no gwagũteithia tondũ wa sport ona ihenya mũno nĩ akũrinũ ithuĩ andũ anga tũtigũkoretwo twagũkũrana wega rĩu kwĩmeragwo mamenyanaga na iremba koguo ona arĩa mahikanĩtie guohe gacairo mamenyaga nako thengio karangu nĩ gũtambũra atĩ Senator nĩ arĩkĩtie gũkinya na on that note mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũteng'eria mũno tondũ wa mbere twatinda mĩcemanio ya maũndũ marĩa mothe tũraririe hwaĩ na tũrauga kamĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania kwa Bishop JJ koguo mariboti marĩa njĩtaga andũ haha matũhe maingĩ nĩ marĩa maratũhete hwaĩ matinda makĩ-implementwo koguo tũtigũtinda tũkĩmeta haha atĩ tatũhe ũhoro wa gĩcagi ũrĩa twĩkaga tatũhe ũhoro wa kĩ
already nimo matinda magikwo koguo mathaa maingĩ tũkũmahũthĩra na gwĩka karango haha atwĩtĩrie mbia ũrĩa atwĩtagĩria na mbere ĩyo nĩtũgũgĩkorwo twagĩthomerwo minute na tũtanathomerwo he andũ tũkoretwo tũtekũhe mweke wega na makoretwo matũteithĩtie mũno metagwo atangathi koguo kwamba kũmeta harĩa ngĩtaga andũ matũhe mariboti rĩu gwĩta atangathi matũgeithie na ndona mũturi wa Mũirũ handũ atangathi othe ona wandara ũrĩa mũtangathi ũkai haha atangathi watangazaji wote tondũ nĩ mũtũrutĩire wĩra mũthaka Njoki wa Mbũrũ gwĩciragia hikarangu mekwendaga gwĩcirĩtie nĩ kũrikĩra atĩ nĩkĩo marenda kĩgoco gĩthiathie ndacoka ndona kamera ĩrongoreirio mũrage wa modeni ndamenya marenda ahindũke ũguo ũrĩa ahindũkaga rĩu makĩeterera ndanahindũka na koguo tũkĩrũgamĩte ũguo tũgĩetereire mweke ũcio nĩũkwĩrehe o rĩngĩ tondũ Ngai nĩ wa mathenya maingĩ ngwenda gwĩta Bishop Muthee tondũ ũmũthĩ nĩtũcereirwo nĩ atungatĩri aingĩ nginya Bishop Wadeni wa CFF Kiambu arĩ gũkũ wapi makofi ya wa Bishop oke nĩgetha Gini Muthee ndoya mweko ũyũ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo wanyu ũcio mũtuonetie na mũno mũno kwĩ our Bishop Ndagĩtarĩ JJ. On behalf of our Priesthood Fellowship Church kũrĩa Kahawa Western Quarter ndamũnyita inyuothe ũgeni na mũigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Atungatĩri arĩa othe twĩ nao ũmũthĩ
Ngai amurathime na guka arothe tukoragwo kuria mucii angĩ nĩ njũĩ na matikomaga amwe ithuĩ tukomaga mathaa merĩ na Ngai nĩakoretwo hamwe na ithuĩ wendo wanyu arĩa twatire nao kuria mucii no ndĩramuona gũkũ thengio nĩ kũrũgama na wa bishop nĩ aramũrathima na gĩtĩo kĩu nĩ kuoya mweke ũyũ njĩte one of our fathers, mentors, gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa mangĩtwo Atarani na aciari a kĩroho mũranyitithania rũĩ rwaku wega wa gwĩkĩrĩrwo kĩrĩro wa gũtĩĩa tĩo ndĩmũrehere Bishop Wanderi.